Oria thirikari na ikundi cia kuruta uteithio wa irio irahanyukania na mwaki uyu kuhoria no gurarĩrĩmbũka thĩinĩ na nja wa mĩhaka ya kũrĩa ng'aragu ĩmenyerete kũiguĩka. Kauntĩ cia Murang'a na icigo imwe cia kauntĩ ya Kiambu irĩ gĩkabũ-inĩ gĩa kauntĩ ingĩ mũgwanja iria imũrĩkĩtwo kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. These counties which are not within the mainstream or the traditional ASALs are such as Murang'a, Migori, Siaya, Homa Bay, part of Kirinyaga, part of Kiambu, and part of Nakuru. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ũteithio wa irio na kĩgĩna kĩa mbeca kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa ũtungata wa thimũ Safaricom, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ Hassan athing'ĩrĩirie bata wa wĩharĩria mũkinyanĩru wa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩcokaga kũriganĩra marũrũ mayo mahorera. We expect a depressed rain of below 40%. What does that mean? We'll have a dry spell. We'll have a dry spell in January up to March. There's no one party or one partner who can make this thing work. Not the government, not the private sector. No one can make this happen alone. Nituete uteithio ni ikundi ingĩ cia guteithia andũ. Nituete uteithio ukirite milioni 4. Safaricom na M-Pesa Foundation matuhete uteithio wa shilingi milioni 100. And so we want to rally the associations. We have about 90 associations. If those we can rally all around, and then their members come in, and then work with the UN agencies for those who were in the call last week. Kambuni ya Safaricom kugerera mũbango wa pamoja Tuungane Initiative irekereirie irio cia mũigana wa shilingi milioni 12 gũkinyĩra mĩciĩ 2,000 ĩrĩa hatĩrĩrĩkĩte kaunti-inĩ ya Isiolo, na nĩrĩgĩte kũrekereria ũteithio ũngĩ wa irio cia mũigana wa shilingi milioni 100 ũrĩa wakinyĩire mĩciĩ 20,000 iria hatĩrĩrĩku kaunti-inĩ ya Marsabit. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.